kumwendera Ngai na kumuthaina makanitha maitu ma JCM na ngacokeria Ngai ngatho umuthi. Today is my birthday. Wow, hey, yes. Happy birthday. Thank you. Sijui sing for you but later. Yes. Muthenya wa muthi niguo waithira njiarire. Marina muthuriti watoria. Gukigia kahii itura ria maji mazuri. Ginya ni watwenye. Ginya ni datwenye. Ni watwenye. Datwenye ni gukeda. Gayaro kigosho na kuhe miaka ingi mingi. Amen. Na utugato uria kuhete urothi na mbere. Amen. Urothi na mbere kuruta. Na gacokeria Ngai ngatho ati nego igaga in my generation I served God. Yes. Urucio ni mwega na ni muiganu. Otherwise gatho no turathi na mbere na gutungata Ngai kuria kanitha wa JCM. Na nigwenda gucokia ngatho tucia mwanya ujitikirie. Njokerie MD wa Rujiwasco etagwo Mr. Kamau ngatho na njokerie governor wa Kiambu governor wa Matangi nĩrĩa mahoete mai mekirwo kambĩrĩa ikoragwo harĩa atumia akũrũ arĩa IDPs na mũthenya wa ira nĩ maraheire mai. Wow. Na rĩu kambĩ ĩyo nĩ rĩnyuaga mai matheru ma tap na maracoka marahe itangi na niĩ njĩkĩre sora kambĩ ĩyo nĩgetha andũ acio magĩe na ũtheri tondũ nyũmba ciao nyingĩ nĩ cia gwaka cia ti nyũmba permanent ũguo citigĩkĩrwo connection ya thitima tondũ ti nĩ public land ũguo nĩ ngũkorwo ngĩmekĩrĩra sora na nayo kaunti ya Kiambu ĩrahe maĩ na nĩ mekwenja kũnyua maĩ matheru ũmũthĩ tondũ maragĩra maĩ Ruiru o kũu Kĩanda na nĩ rũĩ nĩ rwatuĩkire contaminated nĩ ũndũ wa factories rĩu atumia acio makĩnyua maĩ ta macio nona nimekwaga guikara muno. Yes. Njokie ngatho icio cia mwanya tondu wa county ya Kiambu ko very a compassionate county. Tondu da mathaitha ni maretikirire na turathi hau muthenya wa ira na MD wa Rujiwasco na aratigirira ni aheana rutha mai mekirwo umuthi. Riu na matina turihio naki riu ni ndi kanitha riri hagira andu acio biru tu ya mai mweri. Yes. Beautiful. Baraka kwako. Nĩngwenda kwaria ciugo ci haha. Ibuku rĩa maũndũ ma matuko ma tene. First Chronicles, okay. Maũndũ ma matuko ma tene wa mbere. Chapter 4. Tuguthie verse 9. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa rĩrĩ. A sincere prayer. Okay. A sincere prayer. Ne ihoya riuirwo ni uma na ni gwenda muthikiriria tondu tukiri season ya mahoya. Yes. Riria uguthie mbere ya Ngai wiiturure with a sincere prayer. Na ndiria rukanitha-ini muthenya wa Sunday atiriri tell God as it is. Ira Ngai uria kuri na uria kuhana. Ngai ndahana mundu wa thi gathoni. Gathoni gikorwo wina kaishu we utarenda amenye ukugera gacira karaihu muno ujire bishop ngora kwaria muno but ndina kaishu around this area na nigwenda udeithie tondu ndi mundu but when you go before God Ngai endaga sincerity umoria urekererie umoria uri thiini waku ihoya rĩaku rĩgĩe na uma nigetha uma ũcio auhuthire guguteithia ndungithi kwira Ngai ugerire shortcut umwire Ngai wona wajikate na niĩ nĩngwĩka atĩ nĩ tondũ wĩ Ngai wĩkanaga atĩ. Sincere prayer nĩ cokagio na ihenya mũno. Ta tuthomere muhari wa kenda. Okay, ciugo ikuiga atĩrĩrĩ na rĩrĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Jabezu wahetwo gĩtĩo gũkĩra andũ arĩa angĩ a mũciĩ wao. Nyina amuheire rĩtwa rĩu tondũ amuciarire naruo runene mũno. Nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Jabezu na kadeno in their land kana itura rĩao Jabezu nĩ ahekete gitio muno but there was a misery behind his name. Ni kwari na kieha kia hofanĩirie rĩtwa rĩake tondu mami wao ri ni acokire akimwira nie Jabezu ndagutuire Jabezu ni tondu ni ndaguciarire na ruo runene muno. O rimwe mwanake ũyũ akimenya atiriri ni hari thina iguru wa rĩtwa rĩakwa mami ndaduire Jabezu ni swag
mami dadu ya Jabezu tondu he mundu witagwo guo gwitu mami witu aumira ritwa riri ni tondu ni ajiarire na ruo. That means ritwa ria kwari ni rikuite a burden of pain. Ona ritwa ria kwari ni rikuite murigo wa ruo na tini ndendaga na tini ndaugire njitwo Jabezu no mami in the circumstance area korire akijiarari akijita ruo na no korwo ni kio ngeragira mathina tondu ndatuirwo ruo no gukorwo ni kio ndiaga kieha tondu ndatuirwo ruo na ruo ruru mami anduire ri rugitwika covenant no ko mami ajiarire na makigia covenant na ritwa riakwa ati ndaguciara na ruo ruru ri handu harure mami ajiarari rugitwika ni oh my Anita, Jabezu akimenya the only thing that can change the scenario it is to have a sincere prayer before God. Na kihoya mwari wa 10 ukuiga na riri Jabezu kihoya Ngai wa Israeli atiri ndaguthaitha Ngai undathime na uhe bururi munene ikaranagie nani na ugitagire ndikanone undu ona uriku ungijiguithie ruo nake Mwathani akimucokeria mahoya make akimuhe kiria ahoete. Mwanyita Jabezu agithi kuri Mwathani akimwira atiriri ndathima riu ni mami no wajetire ruo no ni ndire ruo ni ndarega. I refuse the power of that name ni ndarega hinyora bina ritwa riu akimwira ndathima riu ucoke uhe bururi uyu na uheithie gitio guku agicoka akimwira atiriri no coke wikaranagie nani ni tondu nie tini ndenda gwitwo ruo ni mami wa nduire agiciara no ni ndiroka kuregana. Mundu ni areganaga na kiria kimugiaga mundu ni areganaga na ndwari muthikiriria mundu ni areganaga na kuhara mundu ni areganaga na kumeneka mundu ni areganaga na kwaga favor o uria wambiriria ndukinyanagira mundu ni areganaga na kwaga grace na kwaga munyaka mundu ni areganaga na maundu macio. Jabezu agithira ihoya riari na uma akira Ngai atiriri ikaranagia nani na ugitagire ndikanone undu ona uriku ona korwo witanitio na ritwa riakwa we gitagira. And God saw a sincere man. Ngai akiona mundu wina uma ngoro-ini yake na orahoya ihoya rihuirwo ni uma maandiko marauga atiriri nake akimucokeria ihoya riake akimuhe kiria ahoete. Na rikorwo kwi muthikiriria ungithie mbere ya Ngai na ihoya rina uma na ire Ngai ma nduke justify mbere ya Ngai thi umwire ma umwire Ngai ndaguthaitha rita riri guthiete o na guikaire o rita riri iko no mwire uria kuri endaga ihoya rina uma. Nitwagucokeria ngatho Mwathani we wathaithwo na uma uthikagiriria mundu no kamuhekeria kuhoya itikira guthaithika Mwathani rucini rwa umuthi ni mundu wothe ukite mbere yaku na ihoya Ngai wa matuinire wiro ni uma kuri marakwira njukiria gitanda-ini gia thibitari kuri marakwira njehereria murimu utuire ungiite kuri marakwira ndeithiria ciana icoke thukuru kuri marakwira ndeithia Mwathani njehereria ciana na family gwa gukombora Mwathani maundu maria mothe hoyetwo mayurire ni uma itikira rita riri Ngai gucokia tore wacokeirie Jabezu mahoya make nitugugutanya ati na umuthi mundu kumagara koete na uma Ngai umuteithie one na onere ciana ciake Jehova ni ukumurathima umagaria andu aria othe maroimagara na ngari na maguru na nduthi Mwathani Jehova meke maundu mega in the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Amen and amen. Na ni ngatho muno Bishop Ben hamwe nawe wakorona ni thini wa tafarira ya kwigagura kiroho Ngai witongirwo kurathima station nawe ni ndagucokeria ngatho ni cihadite thina